Mũtaratara wa mathomo wa CBC nĩ ũhĩmbĩirio na njĩra itiganĩte kuma rĩrĩa wambire kũrutithio wĩra nĩ arutwo, arutani o hamwe na aciari, kuona arutwo marĩ na kanya ga kwĩruta kĩrĩa mohĩgĩrĩire makĩria o hamwe na kũnora taranda ciao. Mũtaratara ũyũ wa CBC oho nĩ ũrehete ngwatanĩro ya arutwo na arutani hakuhĩ, kuona arutani nĩ makoretwo makĩingĩrana na arutwo ao ona makĩria guoka nĩ mĩthako ya ũthondeki wa indo thukuru-inĩ, ũguo kuongerera ngwatanĩro ĩno na njĩra nene. Michezo inawasaidia wanafunzi kuanoa bongo zao wakati ambapo wanafunzi baada ya masomo huenda ana changamoto fulani, lakini unapata ya kwamba wakati ambapo anajikuta katika masuala ya michezo ananawiri katika kiwango hicho. Gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC kĩrateithia mũndũ wakinya ũgĩkinya junior secondary nĩ ũkũhota gũthura rĩu nĩgetha ũgĩthiĩ senior school ũgũkorwo we ũgathiĩ gũthoma ũhoro wa professional, ũgathiĩ path different. We ũrenda gũthiĩ ũhoro wa ũini, ũgathiĩ njĩra different, na we ũrenda gwĩka humanity kana ũhoro wa customer service, ũhoro wa history na maũndũ ta macio, nawe ũgũgĩthiĩ kĩ njĩra ĩtiganĩte. Thukuru-inĩ wa City Rose mwena wa Ruai, arutwo magĩkenerera mathomo maya, kuona indo iria marahũthĩra nĩ imwe cia iria makoragwo makĩrirĩria o mũthenya, na makĩria magakena magĩcihũthĩra me hamwe na arutani ao. Preparation ya CBC yambagia na resources. Wĩna resources nĩ ũkũhota ku achieve kĩrĩa ũrenda kana nĩ gũkũhotithia gwĩka kĩrĩa ũrenda. Ta rĩu ũngĩũka gũkũ ũrore lab citũ cia science, tondũ lab icio nacio nĩ iteithĩtie ciana mũno nĩ gũ stimulate ciana kana kũmateithĩrĩria meke research ciao cia science. Wathiĩ okorwo nĩ ta computer lab itũ, computer lab itũ ĩna computer cia kisasa na ciana nĩ igĩthiaga kũu na makaheo chance ya gũgĩka gũkĩhũthĩra computers icio me ngurubu kana ona mena kila mwana nĩ egũkorwo na computer yake. Ũngĩrora pia ona arimũ, arimũ nao nĩ andũ a bata mũno tondũ nĩo megũgĩteithia, nĩo megũteithĩrĩria ciana icio cia ciĩke research icio. Aciari nao makiuga nĩ monete ũgarũrũku mũnene guoka nĩ arutwo ao, makiuga kuma mĩtugo, ũtheru na kwĩra maũndũ na moko mao, arutwo ao nĩ monanĩtie gũtaũkwo na njĩra nene na kwenda mathomo ma CBC gũkĩra ma hau kabere ma 844. CBC imekuwa, it has been a good thing for our children. Imekuwa ni kitu kizuri kwa watoto wetu, imewafunza kuwa makini kwa mambo ya kinyumbani, being responsible with home stuff. It has helped them to be skillful. It has helped them to be able to be aware of themselves. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Mbuthia.